Maritwa ni Cecilia Mwangi. Ndirare Miss Kenya mwaka wa 2005. Jekaga wira wa kuhurana na Ndutu Kenya na region ma. Cecilia arashyarirwa Nairobi. Ndathire shukuru primary, Agakan primary. Arafu high school ndirathire State House Girls. Githomo kia university ndirathire Jomo Kenyatta. Githomo kia computer technology. Cecilia Mwangi ane engineer wa mitabo. Kuma ndirare mwanari. Ndirendaga muno muno gutuika ta iritu aria turamona haria catwalk ini. Iritu aria marehumba wega marathi haria ga catwalk. Chance irokire riria ndirare State House Girls. Marekire Miss Ndutu. Ndiratuikire second runners up. Tondu ndirekire Miss Ndutu ri. Ndireciragia Reke upgrade hanini ngithie Miss Nairobi arafu kurare na competition ingi ya Miss Kenya kuma Miss Nairobi ndirathire na Miss Kenya maundu ma Miss Kenya ti gutuika we muthaka tu ona marenda mwiritu muge kira unikia Miss Kenya ri bata wake ni gaguteithia muingi tondu we na platform kiria kwaria ri andu othe ni mekuigua ndiranjitie mradi wa gutie kuria slums gutithania tuiretu tutweke na self esteem in the process re ndiracamanire na dagitari Kamau aranjira mundu ma Ndutu Muranga kindu kira strikire muno re ne twe 21st century naturalia mundu ma Ndutu ndiretikirie mundu macio ma Ndutu ndiramwirire ndirenda guthie kuona omwenyewe na maitho makwa nigetha jitikire na nyone kiria ngwika na crown giakwa gutithia andu a Ndutu nikio ndiracokire Nairobi ndera dagitare uria ndona ku Muranga ri nitwambirire kindu kana tuthi na mbere gwika kindu tuteithia ciana citu na nikio ndirambiriire na tui na miaka nyanya kuthutha uria turanjirie mradi uyu wa Ndutu niĩ horagaria meciria na gwikara mucii ndi mundu endaga movies muno thikiriria rwimbo ndina kana ka miaka ina tuthakaga muno nako tondu wira wakwa ni muingi kuma Monday nginya Friday ndi wira kiumia I mean Saturday ndi field Ndutu no kiumia tuturaga nake ndi ndi murugi ritwa riakwa ni murugi niĩ ndetete ngima muno kanyama hau hanini ukafurahi hau hanini na gathukuma gaku kana terere kamukimu ni kega ngwira airitu ma join contest ishishi county cia Miss Kenya na atumire wega ni ukuthie kuraihu